KJJ 254 maraturuta heo na bureno yes kaigwa maundu moka wega na ndonete mundu andikite guku social media ni mwirite na kauga we ne heanaga mawira ma catering na make ni ati ni tari guko ni tagwaku agoka na kurugira kuna ti catering ya andu aingi ni tari gwina ngani tana kana atano she specializes in that yes iwe ti ati ni ma recipe acha iwe rucio no ma recipe ni getha ukamwira ndinage ndina mathi ni maroka kana ndinage ni aratakwa bata maroka atano ni kwata gugutariria kiria mungiruga na uria mugwika na agathondeka wanyita ndiwa raiga atiriri ringi na ringi ni wega na no wega na ndironire na point njaga muno by the tondu na ningi hike nyina brodi amenyete nikio ikuruga wega anu wega by the way waikara ukimenya ona ni juke wendo wari iguru ndamenyire kiria nyina ona kondo ndari akurugira kiria ngiruga wega pio tondu aria ngirugeire ndo wa muhingicirio kimwitiria ukira kuinuka agera kuruga nake kare arugire tike amagete akuruga no ko recipe akoro na mwaki muno akoro hithite ani akoro recipe akoro na kari muno na ndirona rigo ko ni taire tutaya marakora thiko ici ri ni ukora ati maita maingi muthianya mucicita gwoki muthia ku ma supermarket murathie supermarket mukiiruka hwaini kana ma pizza mugathie ko pizza kahwa ngana ndui nyumba mutigeka atia mutikaruga you never cook by the way akoni sabazi mugathie mukiinuka he haria muguraga exactly yes no agu kumenya hoti wa mundu ucio onake mwana uyu ungi ndu yo na athuri kwa athuri marugaga wega muno kwa athuri by the way mangikurugira makoma mahithete kaundu kau be makadi makoragwo nayo ona tukiona na guku ukona ukaigua atia kwangania kwa kana kwangania kwina mburi ukaigua muthuri ucio etwo ri ndio ukaigua maundu maria kuga we ukaigua na ngwiciragia atiriri haria tuginya ni uhoro wa mukimori reke tuthie kuruga mukimono turuge mataha niguo agacoka ruga gitaririo na megwika atia akauga ni ndu na ndu irabatara ni ukaigua atiriri thiure ni tukabatara marenge meri ati marenge ngena ndariri renge tene muno kirao tukabatara marenge meri ugacoka kiro kaigua na githima to tugakorwo na andu ta reke tuge andu ta 8 ri ni turabatara bebe mukimori ni tukubatara bebe ta 15 ni ukamba kuyuria kana bebe 15 ni kuigana wacoka igwe gatiriri na waruri waruji kwendekana ndo takenda karigo akai mukimo bebe taketa kale kama na make na ingredients na mi tell you don't akaruga mira no horo cio ndugathie thurure ona yo gakire uigwe ni ukarigwo nginya irenge riukire hana niguo ria thondeka horo cio wagira no raigwa gutire handu raigwa mucamo wari uri wiki no ni ria thakaria irio horo cio ni wagira ni turi andu by the way nginya kona ona ni atumia maikete atumia ariega tondu atumia ariega no muigwa mena ukonya kuya ati mareke ngwira ngirugiro ni ithe wa mburu mareke ngwire ngai amakona ni ukunegera gwake dale kero kenge kaya marathimeire uzi ari mupisi ara tuvia aregi Ese mutumia la mwega. Yo ndio na muru. Ola mwega ri. Akiraga ki. Ola mwega era aburumia tiriri. Ai. Babe na sandu usiende anywhere. Aki tupikie tu ile nini vile vile tupikianga. Ndio na watoi tukale huko tu by the way uko yuko mahali. Sitoke huko ma 5 na huko. Msichana unajua msichana akienda tu off yake asubuhi. Si ndio? Sasa aki tupikie ile. Aki tumeimiss. Sasa mimi nimeimiss. Leo usio ndio ile mwega. Okay kaka. Umenya kiria mundu ekete atia na ni atia ngihota uhoti wake ni uriku tondu andu aya riu baithe ya thiko ici ri kuruga ni disaster kuruga ni disaster ati kendo angikurugira no mucere na githidi akwirire umweritwo ni my friend amukarangira itumbi yes aikrama athina ngiria gitunguru na agicoka agika ati gitunguru na nyanya agithinagia o itumbi uria riri rina makoragwo cari kigira matumbi meri hau iguru akigamba caca agiruta akihura akimuihurira riu ukarigwa atiriri ni wamwira gukarangira itumbi ajui yes ndo itumbi rikaranga gwatia tondu itumbi riri o iri rugio-ini ringagwo igekatia na nio kanwa muhikia na ringi mundu ucio baithe ona tikabira yaku
nemo mero yes nemo ebu nemo gethi ogethi jigwa mo kuruga gene mo kuruga kwanza ile ici cia hinya cia mwiri hinya uta imagine kurugiro no agathirwa omulete akurugira kamukimo we umuona ngithi guko social media mbona is on the road everywhere ikakora iko on the move Sasa mulene na kule kamukimo we kurugia mukimo na irio nacio ri in fact let me tell you misie meige ona ta gukuona na gukugo rugongo andu maturaga YouTube by the way whether marecipe ko ate aruge kindu gitari gia kawaida to mucere na nyama to ngima na nyama kana ngima na nyeni ni ugukira kwa miuga kora thini mamenyire nginya maundu ma baking sijui maundu make wanyita we ate aga maundu fani we andu merutaga hindi amareka ati no riu uyu waku ri uria menyire kuina mania ngima akamaina maria kibati-ini ri ndari oka no ndungi kuma hindi yo acha na rugerwa thukuma itukanitio na kabici. Let me tell you. Yes. Wahikia mwiritu toyo. Na mwathi mbio ikarania nake. Haya kuma hau kiri amenya ri. Na nitakumurigiriria muno ri. Ni amenya gukurugagira riri gakima. Na no kario na bara. Na mucere. Kamucere ni amenya gakima gatirahe wega. Exactly. Mundu ndari arugira andu ana. Yes. 4 people. Ndari aruga. Asa. Na riu hindi yo ri. Wina andu. Wanyita ageni mokete gucera gwa leo na maroka gucera ani andu agitira arata aku exactly leo no akimenya kigo kia mbere gikoragwo atia babe si lazima sasa tujue tutatafuta mtu wapi mtu wa kufanya nini si wa kupika si hao wageni ni wengi si ni wa 6 of them watu 6 kwani si uga moja ya ugali itatosha nani atapika unajua mimi siwezi mkono yangu haiwezi by the way ara uite isoka soka cia keni cia kima kamwe nisoka ikiateru samazi ndio kuruha ndari aruta samazi ya sako alutaga ena takwate ya mena tano ndari sako kana ndoi ndari aruta samazi ya sako Edi yes mugithorete oguo hakinyaga handu riu gagika oguo agagikwira wite mundu ucio riu wa ucio riu ndirakwira mwiritu ta ucio na eventually rigi ukamwira atiriri amurihe kana amwethe nwanyita agakimwetha na agoka nwanyita uhoro ucio ugeka atia ukagacira wanyita ukagacira riu akienda gogeterera andu ao riria magakwira andu ao ni mareka atia ni maroka yes wari wa mumara ataku acio ne ataku rikini andu akwanyu na kana ya ataku moyaini hera andu anyu na ataku acio geta kitara enda geta kana na wata acio ugeta specialist chef mwagoka mwita magari wega ageta andu ao akwira ati sasa si unajua kina madhe wana kamsa ato babe sasa si tuite ule manzi ule chef safi kama nitamuita yes Mbokaria na chef we mwene ukamwera nie ndikakuriha no ndukanageria gukinyithia maguru makwa gwakwa ndukanakinyithia maguru ndukanageria ndukanoke yes no indo ciothe iria rabatara ri inyuari ai kiria gothe gikatia ikabatarania muthenya ucio ukera jegu ahorie thimu no kamuikia bia yes ne orage andu ao riu ama mara kumatane pe ama ide itari hiu ina ko mari magari ori na ko dagi kama na atakioi toka mwera gweri ko riu yes safi usile tena muno tondu unamwame kizoka wenu ramora murikere kare horire chef kamuri nake chef mutikiaretie nake wega muno kamura horie thimu ramuri haini full na kamura no ko hena kaira kange aroyo yes we ndramuvata uti ndu ko muvatare acha no indo ciothe ri ciekuo we ni uragethe kirabatarania kurugwo ri ithaini ria tha ithatu ri wakimwira ruga gani tondu maroka tha 8 ri ndukihurire chef agiuke akwira kai ebu imagine ni mteja aya mteja na niwe peke yake ndiye hope yetu wacha tumpatie wanao go we ukazoka mboga toti we ni ramenya atiri
Andu ao moke mone ira makunengerire. Na thina uria urite. Othoragio na mucere. Akanyitha minji. Aciatharukia ciina makoro. Atharukia ciina makoro. Yo bebe nili ya gometugo kogo. Guku akanyitha akambikira mucere thiini. Ndamakiria. Marerutagirwo guku mucere ire thiini. Na mucuru na thi. Na mucuru na guku thi. Kwende. Mainuke mera ngatho. Andu wathi kuracia. Sabazi ire. Ito ne ukigeria kiruge. Ciothe ni ciatura yaku nita cikurugaga thambutha. No kuria cienoru. Tatieu. Yana mimi ne kome ndara hinya wa icoka wa kumitandaia. Atakira hinya icoka wa gutandaia. Ndaramenya no ka kubakana no akanyihanyihie ne ga spread. Agitora akiria ga nduge. Gitonga. Urasi kwa YouTube, uramwe YouTube ko Eriko kwa YouTube gwali. How to cook chapati. Ela hado vaya voice. Hado kana la kake adu arataku. Oru. Yes. Fatane adu wao. Rĩrĩa aigua atĩ nyina na ithe kana nyina nĩ maroka mena atumia angĩ. Na ngiuma buruburu. Na ngimara ngiuma kũrĩa twĩtaga kĩrĩa gĩtathũrũ. Tiko marakiuma rĩu mokĩte. Yes. Moka gũcerera mwarĩ. Ĩni. Na kamenya mwari we tondu we thina uria unduritie naguo unduragia mucere na ndakuonirie kuruga mucere ucio. Imagine ngimonetie maita nginya gakwira uria mundu athimaga mutu. Exactly. Because yo ndiaga ngimaina mutu. Na ndare interest. Asa ndui kwi mundu korwo na interest. Ndare interest. Ate niyo kindu kinane njui ngania itho aburu niyo kuruga kinane. Reke ndimwire anyonie. Ngorwo nginya ndige ndamenya. We atumia hiu mwe kuruga nginya thambutha. Yes. Ndabataraga mundu ategwita kitara. Ekija matathi. Wewe akwira atire ona. No arakwira ati kwa okay fine wageni wangapi? Kamera nikono approximately watu kama 15. At most 15. Yes. Umesema wanaingia saa ngapi? Tulikubaliana tunakula lunch pamoja saa 7. So exactly by saa 7. Allow us maybe 30 minutes. Ni morathija. Dena boriemwe. Na boriemwe. Ao ni kamukimo na stew. Na alafu na chapo. Ugari mlisema utajitengenezea huko. Na wajikogweta. Ajikore mutumia murata wake. Yes. Urugano ru ni ruthiru. Ukariko na irio andu othe makona irio ithire. Uiguaga kwi mutumia uiguaga ni gwaku ni kuracera geni eri. Akara agathuka mutwe. Wiki yo le kumarira wa mwirire ate mansema ni magoka ucera gukomena muthuri ungi murata wakwa. Kwa nini wezi wapeleka huko? Mwende tu hata huko mwende bypass. Kwa nini msiende huko watu wanakufianga? Huko ma Titanic. Twende huko. Ai. Na leta tu kwa nyumba. Sasa kunichokesha hapo mambo ya kazi mingi. Na unajua tu hata si afadhali uniambia hata nikuongezee kitu kidogo uende tu unanunulie nyama na huko. Ni sawa basi. Wacha watu wakuje. Yagani yakuma goka. To ikarete jambo tari ya Korea. Yes. Ali agura madathi supermarket. Kwa mwili tu aira sai na madathi. Wewe rudis. Neza ina madathi. Na neza mmoja tu akija kwako. Neza inyanya. Mwaka inyanya. Na tondu mundu gwitho karisi wa visa ni muhutu ri na no ona leigana ri akiuga reke are madathi meri etereire gya kuria yes ugicoka nyumba ukamukora toro mwire tu aira wiriko toro lo raruga ukamuria atiriri kwani mama Johnny ako wapi? Ako huko juu. Amuko na yeye nilikuwa nafikia mrudi. Ndongeria na mwire tu awira. Niro uragioka wabatete aikari thoko na ndari kuoka ugathi kumwetha bedroom. Ukamukora TikTok. Yes. Eni. Ukamuria tiriri. Ai. Kwani uko TikTok na tunakojea food. Na niko ageni huku. Akwena tiriri. Kwani wanataka nini ingine tena?
makiria ageni maria atondu ageni ndo kithenjera mburi atondu ageni thurie aza ageni ne maria ndikugurite kumutumira gereta mbeca cia guthii shopping undu agithia gureka nyama kilo imwe agoria mandathi nĩgetha nawe wĩkunya gũturũkana ageni acio ũrĩa kunja era mandathi ma supermarket maya makorwo makindĩrĩtwo tũkorwo tũkindĩrĩtwo ũguo tũingĩtakĩtwo karatathi ka mũnyore tũkindĩrĩtwo gũkindĩrwo ona tũgĩthigina kũu maguta tau nĩkuo kire atumũra na kĩhĩ gĩaku kĩarĩ atwĩri anengera mũirĩtu wa wĩra rĩu agacoka ũkakĩũria atĩrĩrĩ ũkamũria atĩrĩrĩ okay kwa hivyo hakukuwa na food akuletelele na kwani imeletwa ni nini? Si hiyo ni chai na mandazi. Si ndio? Kwani unataka kula tena? Unataka kula tena? Haezi kula tena. By the way hata ile food nimeambia nani auntie atengeneza ni ya watoto. Nyinyi mkimaliza kuongea utaniambia. Hata kuna kitu nilikuwa na WhatsApp ebuona. Sawa. Mokari amadathi kwa muthuri. Mogege atia. Atire. Muthuri azokaga ona kamuharakisha nigetha mukiumagare. Mume riu. Mume mugithii handu aguthie gwikira kanyama. Ona ndangihota we no uhote. Tumani muheto mandathi. Mwari amadathi utangikihota. Ona nginya tuthii handu gikaro itangiti ngwikura ndi busy. Ni ndore we tari wogoka gwakwa tukuhe mandathi ri ona chai ri ona ndingĩonyua njoke ngwĩra atĩrĩ na nanyue chai mutheri njage kũrĩa ati atĩrĩrĩ ati reke njĩkĩre bura na tumanie tũrũgame harĩa mũkwa njũĩ tũrore kana nĩ tũkũrũma kanyamũ hau aca reke rĩrĩ tondũ nona ithaa ũguo rĩhana rĩ nĩmana appointment ũcio nĩ ũhoro mũthimu nĩmana appointment handũ thaa 10 na nĩ ngweteria mũndũ ũcio reke twĩke ũguo reke niĩ no ngathire ndathiĩ rĩ wetwarie na thimũ ũkahũrĩra mũkaguo njugaga wĩ mũru nyumako panza ibo gukinya na niguo twamuhete notice ni tũgũthiĩ njugaga wĩ mũru no we kĩmoko yao we no ũthiĩ nĩ ndona no ũthiĩ kwa Ngai agũria karĩ kĩ twarĩa mandathi atia nĩ matwarĩa weko ndi mucie ni ndi haha mucie ndi horereire thondekera kanyamu ona ndona ndithira handu ngurugama yo kereke andu mane haha ni wathie waku ukarĩora nguo nĩ kũrĩa ugakora uthondekeirwo tuirio twega mata yes marutwo ku tuirio twega ni tondu no amugana yes aya andu gathake nao mamenyerete kugera supermarket nginya mucere marale wa supermarket muhiu atiriri tondu ria kwenda tuya top plastic tu tukuaga irio atiriri matakiri thoni mego kihura thimu kuria mahura makareherwo pizza nyumba ni mutumia weo toka gucera gwaku mutumia aku agakira konya hu hamangiri akiri mwathani thai kwa thimu na mundu wa delivery haria huraga ukaigua mundu wa nduthi okite yes ukona umaja agoka na gikotoni mutumia agoka na gikotoni akamuria kai ndimureherwo mai mamo kamukurera zavie kamugwithambirwo haha tondu nĩ kĩu ndia kiwa murie pizza nije mutirigite kuria pizza kaigirirwo hau tukarora la bagaria ridogu na kaiga itukarora logo wakunya na kamera muno nie ndiriaga ndire aone ciana no ndiriaga nie ino wakwa ria aone ciana kai na mati ya nyina akaria ni irio cia tumia ici tugukiria pizza kwa muthuri muhe guko ni ta kuria ruhonge we kitawithambe uria nie ndikuria ida muthuri mwere kuuri kathoro ene amenyerire ri kamekunura yes akauga atiri athuri no nanderekere na igongona yo ndi maundu maingi kanyita gia tukimwe kona akirutia na mwena o muceke mugerana mugiki atia nage kona kurutite kanyamu mukikutage ri thimunywe cai no ngeo no unywe ndunginyua na unywe
Kora kurutete ki? Acha. Ona exos yakende komwera ati kuona ciona ko. Okamba ule. Nyuma na ka appointment na ni Emuthuri tukona ke kanitha nekoretwo akijetha muno no muthi ndinathio tunona nake na no ciona ke hurira ha thimu ri ko mari ko ra thimu imaginary we ni tukwaraniria by the way Kenya bethie twarie na thimu ari guo no endo ru no amuconora na kamenya yes mutumia waku capable kuruga tie capable kuruga atia capable nginya kuruga na gutiriti ageni aku na njire hana atia yes tondu reke ngwire njira kuhinguka ngoro ni nda mukahota kwaria andu mari hau makiaragia view no ta imagine juke hau ati ni madathi for other things yes na ti makurugira gwaku maguru supermarket jaina na mozi criminal ucio guturanirwo na aretwa atia mundu ucio makeji magwa guturanirwo na makeji mathitangirwo terrorism gwako na ni tha inyanya cia muthenya na ni ukuramura hurite riboti ni muroka ti ati ni kuhitukira ati mukuhitukagira ni ndu ukoretwo wirite ona ndakwirire twaririe Friday ngikwira Saturday ya next week na nikio kwiraga atiri ona mugikora muroka gwakwa muri atatu iyo no ko muroka gwakwa muri atatu yes no nginya make sure ndina kindu ta goko wanyita yes kana tuvaru wanyita kana handu tungiguthukirwo na tumakara twi hau wona undu ungiigirira tukirutaraini ni tukiaragia hau tariu ni ona ukite gwako gakora kamwaki ni gakio hau ni tuvaru twi rutaraini ona ni ndiragarura ri exactly you feel satisfied telling you ona mukaga kwangirehe mandathi ri mukuga te ni wene guikuba thongithia kando hanini mandathi ni uguthongithia maria na ciana ciake athuri aku makoro maria andu atuge ugakona karubao na karuhiu na kahiu gaku exactly no urarutira muthuri ruvaru mukiarangagia o ruvaru ukimacamithagia kana ni hiu no hagituika ati tuoka kwa guru ningi mutumia atugire ningi kamande hau asante sana. Oniguo Ngai ekaga narenda kwigocithia Ngai nĩ ahũthagĩra hiũ nduhu acionarire icio njugi na nĩkĩo mũndũ oragia nĩkĩ Ngai arareka ngerere maya mothe ndĩragerera na nake ningĩ waigua wahũrĩrwo nĩ mũndũ agakũria atĩrĩrĩ tareke ngũria atĩrĩrĩ mbica icio ũra-uploadire no delete please yes tondũ ĩyo tiyo Ngai njĩra arahũthĩra hiũ iria njugi gũconorithia iria nduhu hĩndĩ ĩyo yes tondũ we ukire gwakwa woka wahurwo mbica na nginya ciana ciakwa ndacoka ndaci post ma Facebook cikira Facebook ini na ma Instagram ona andu aru ona andu aru muno nginya na uko mathoni-ini yes ani mundu biu by the way mutakora umanirite ngoro no ni okire mwacemanio thoni-ini ekuria thoni na wewe na twana twaku kou ahurwo nginya na mamu wanyu mathikara wega ndore mbica ona imwe online wihowe ati na mamu wanyu kana na papa wanyu kana family yaku aza you never yes no we na audacity ya kuma hamu mandeti ya mukururanio thoni nginya nyahururu akinya kou tondu agikirite kagoti karia kaeru ecaji ya white na iratu cia mahua ndu ukiona hau mabagiria na mbica yanyu mwina mutumia waku mwi hau kamuhurithia nyamu itagwo selfie agoka akarugama mbere yanyu kana kaneana muhurwo tatuhure kabica gaka exactly ukahurwo kabica kau ero kuona agachomoka wega muno akaima wathi akaora na mutungatiri igokona by the way no wecirie party imwe ya media kou no wecirie ni party ya andu aya moka kuhura mbica ukimuona kou kana ona gwaku mundu ni okire urari na igongona ani turi andu oru by the way tondu kwi mundu ukaga tondu ni murata wa mundu okire tariu ngwire uke gwakwa muke na mundu ungi tondu nie ndi murata waku na kiona ni murata waku na kiona ni murata waku no we mutio maniritie ngoro na muriki mutio ine wega ona reke tuti waina wega yo yatagwo mjoro ogwo thiri ndonge njoi na ruta wira auction athiri ndonge njoi biodi there no yako ahoro bisa nginya kioro-ini kianja
Selfie. Na mete anyitĩrĩire mĩtĩ. Na wetu oletete igongona. Aca. We okire through your friend. Edi. Aurete nginya mbica ya nyama ĩriko. Gũtĩ andũ atarathiũrũka na kĩhũraga mbica. Na aya tuĩte agĩtua goro ũguo. Agĩtua ũguo nginya mũrango-inĩ gwaku. Eni. Yes. Acoka ciothe agagĩkĩra. Status in Facebook. Online. Yes. Akaiga, it was nice being hosted by Kata. Modo akandiniria akandumira akanjira ajiriri muthuri wa igongona ndũngĩnjĩta ukamũrĩ igongona kũ nĩ mbica ikĩyũrĩte social media kwa Facebook. Hai no ekira my cousins tutwara na mũcemanio wa my cousins agũikĩria ukona mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte gũra ndĩramũmenya wega we wendekĩrĩte profile picture ona rĩtwa rĩrĩkĩrĩte profile picture kĩrĩte nyama icio mũrarĩa kũu nĩ ciakĩrĩte igĩtoga mbica yaroire nĩ arekirie profile picture nĩ yandĩka Kĩnuthia updated his profile arekĩra nyama kĩriko nĩciangĩrĩte no gacoka ũkarika no kona rĩtwa rĩrĩa rĩcĩvĩtwo WhatsApp-inĩ ũkona tarĩ ũkamenya nĩ mũndũ ũrĩa marĩ na ng'ania exactly marĩ na my cousin rĩu nĩ thimũ alo Kata wana atĩa ndĩ na ũru kande mũrongĩte na wĩrĩtagwo atĩa Bote yo nĩ bote my friend ai ndutaga wĩra nake tene na rĩu rĩrĩa njũrie nĩ anjĩraga ĩrio niĩ rĩrĩa ndamwĩra ndĩ hau ĩrio akĩnjĩra agĩũkia ngeithie tũkĩmwĩra arute mbica icio arekĩrire kũu online arute ciothe tondũ rĩu ti mbica ndiendaga ũguo niĩ tondũ nĩ mbica ciake ndagĩkĩrĩte tondũ ndĩronionete agĩkĩrĩte nginya mbica itarĩ njega baithe mbica imwe itagĩkĩragwo tarĩu ahũrĩte nginya mbica iria irahũragwo hau cia nginya njohi na ndũĩ na nyama and everything gwakwa mũciĩ ciothe online nĩ ciakĩrĩte haiya tareke andũ nĩ ngũmwĩra by the way kangĩkorwo arĩ mũndũ hana atĩa kĩrĩ ngũmwĩra mwĩna andũ a wana mũno amwe you akazi ona kwa ogona andũ agima ona arata na mũtwe ona mũrata aroka kũhũra mbica kũu acoke ekĩre online ana moka nginya gwaku mũciĩ na nĩ mũciĩ kũrĩa andũ mawe matakorwo marĩega by the way ũkarigagwo gwaku rĩ mũndũ wacemania na mbica handũ kana mũndũ agũtũmĩra mbica arakũria atĩrĩrĩ naona mli have fun kwani hawezi niitia ka function kwako kwani ulikuwa unafikia ukiniita nitakula nyama yote na hiko nĩ mũrata waku mũrĩanĩte itĩo no tondu reta murare mucemani wa makazi kana hiki yaku nimeona kwa nini ungeshika simu wana mlizira ile pombe ilikuwa kwa meza hiyo pombe hata najua ungenishikia simu yangu na wewe ukuragira KU takundronire nakundronire joire rare athini Hennessy kamuria nini unasema nini si nimeona mapita kuna huyo jamaa amepost na kuanga na namba yake. Jamaa mgani amepost wapi? Kuna jamaa anaitwa Danko. Anaitwa Duncan. Tulijuana naye tukiwa kampo. Ameziweka wapi? Facebook? Ziko Facebook kila mahali, hata Instagram, hata WhatsApp yake. Bas. Leo kwisha. Agora agwe kono guthia gukora kwandikitwo no photos. Yes. Na ni kono mucie. Akande. Emezie taruge badana hali. Uingire kene ni taru ngithie kwa OCPD kariukire. Utonye kwa ngere. Yes. Ne okara kwandikitwo no photos. Ni. Wewe uje mathimo mazio maku na ku. Utinoke hura hau biza na pikoko ciake. Iwacoka igana kurari kwega. Kurari kwega. Thank you Kariuki OCPD for hosting us. Surely we'll miss this. I'll miss this day. Akahorera kuma South Africa. Kwani mlikuwa na event? No le orahura ti muratabe asa okire dhuru muratoge sometimes by the way it doesn't make sense adwa by then ngegwa rikida kurathirira ngai rikida huthagira hiyo iria njoge guconorithia iria nduhu
tondu uri ni mundu no hioro tuhu ukerwo no nginya urute mbica icio zitoe sidarie mundu akirite nginya mbica cia ciana ciaku na utira handu uri wekira mbica ya mwana waku asa social media amaihuritie riu kou akiugaga ati first born the first born this boy is funny. I'm telling you he's like his father. He's cracking jokes like like nothing else. Well done, congratulations. Aure jaka ura nginya mbaru koni ya gwaku ari handu atahurite mbica na ntori andu muthemba ucio mundu akinya gucera na ne gucera okire gucera maikarite riri aba kwihura kabisa oguo kehura wiko uguo by the way akehura kabisa arikia kwihura kuma hau ri ukaigwira murata we atiriri ai place ni poa by the way tuhuro kabisa tupigwa kapicha kamoja anyita ai magetirania na kiaga kia ngui igogui kogite mako ga maika ngui karete oguo majamani mako jamani tiranitie riu hau ni akani urwege akirite uningi ukona oya gathimo tene kwaria araria agathi agetirania riu na kiria giaku agetirania na palm the golden palm ilo handite gwaku agendi urenge chup kuma urige okariko muigirire nyama ugecira ni information kana ni reasoning ye hau kuma ne bizara ora cia nyama hau ora baru jeriko gwero ake azoka rukuma hau agaciekera aka upload ma status kuria ma Facebook exactly ethoreka ma TikTok na hindo ringi nethie na kuria thutha komathi era mundu anyamata ure mwe kometa hathi handu na thutha korwo na kaburi na kanyeki ari muno karathi akaigira maguru kiria metha-ini ya maburi akauga maica no maya na tondu imara juice ri kana kinywaji ri ukuite ri agira maguru hau akera modu one of the people who are there, service people who are there ebu nipige hii nenyo mwena kuria mbere na mwebize nenga nigo karo kutoka na tusikete mwebize we nawe tondu na ngimwe igongo na ndanogo kaga up and down niko tigirira mundu wothe ni igwe neiganira kumenya no wakinya na no tarite no wakinya niki kirariyo uwe rarutirwo ki uranyua ki nitiguo wena kuria thutha igereire iburi-ini riaku aigereire maguru uguo wena ndiro aigereire maica-ini maku mothe aza ndiro wahurirwo mbica hau ndiro wahurirwo mbica ni warahurwo ena kinyuo ngirathi ena ya mwene retwa ka Black Barrel ni wari wanyitite uguo akera mundu teka uguo iburi pige kapicha kamoja hapa nena camera phone ila phone kamera kana camera phone na camera phone Oppo bizana iraki masie mwagi sero kuona sina ma filters I'm telling you agacoka the following day kana utukora ucio ri wira akere no guciekera kiandika ora gwaku kurari kwega na aragwitha una maritwa agaciekera ahurito nginya na ciana akaurwa nginya na ahurito nginya mucuri-ini waku na nginya mwezi moro urari ku murata waku ugithi uguo ri ukona kigoti-ini giaku haria mucuri-ini it was a blast. Thank you Manzaibo for hosting us. It was bomb. And the food and the drink, I'm telling you, you've not seen anything yet. Drink azigeta hari oguo ira hanaga imuraki na maexio anga ndoe makarangi anga ndoe sense muregereire haria kaya kirari kia raithi au ni hene se BSOP ande na nyuo ara maragi ukite tondu ni aicia bururi uyu ingejua kindu jeep mama ya no makaiya ruci
Ana marugite Joy wedu kama harfari ro wa Joy haririo kindu gya kuruma Joy tu ni tugoka nayo bana mundu tonya thutha akiria wa ndiro itagwo ate ari Jirova agathia gokana ga cotton kena ma exo ana exo idala to emwe mangirira ate na muito ngire na ngera akora mbica Kogorogora wotene no photos ana thone tutukanite ri undu wa mbere guku horo wa mbica x ona ne kwenda wikira gwaku uguo yes ona mundu ahurite mburi yaku mbica iatiriri na menya na jibanyanga ona ni kondo yake zimekonda na ukimsikia pale Sona neko dijekire to post to nini no photos marga no photos ara marego sonorithia guku anu ko zana nuke bwaterera mundu koruniya kwanza ko delete kondo wendo delete na we no aguikeria moko ndo wendo tumurata waku moya ine ni akorega ni akuga diko citharia kai kwa kale paradise na we wetha gikandi what is ya yes ukimwira riu ri heka mundu ri ogire kahura mbica gwakwa na iko state house go stihuragwo ri ona gwakwa itihuragwo yes na uthondeka content na gwakwa yes na utharia ndo no agitharia riu kia hinya na mwaturo yes na mwagituro thu hakire bata aza no na urathie kwa mundu wathie kwa mundu na kuri kinya iritu kuri iritu mokaga magatonya taringi ta gwaku aruti akuhurira haria murango-ini yes anyita kahurira murango-ini stairs ni kwaje ikarite stairs ya kwa bata bedroom aigite maguru uguo azoka kauro awaita kakuru taradua azoka haria wigite TV no warahurirwo baithe tiranitie nayo yes arumite kiromo gu aririsaga one by one acio matiririsaga ciothe aida ona ni maga kwandika niku iciri wenda cia fame ucio aririsaga kamwe ukona ungicoka mukoro ni namba yake ri huriwo sadaria-ini yaku ona sadaria kiu ni giake sadaria kiu ona rangi no wa nyumba yakwa ona kateini hau yes acio maririsaga kamwe acio ndo icio matikona mbara nyingi tondu acio ona matiko makenda ona ndungimenya ni kwao ndungimenya tiga no kumenya tondu ndungikirigwo gwaku no we uramenya ni tondu ni gwaku yes ona ni kuri andu ingi muno matoi kwao amenyaga nja thiini na kuwega na ni jese ni mahota nginya kubla nginya background exactly yes they know how they do it no ali uyu riu okire gwaku ena mihango ta mundu gwitwo gitowero taraturia le hapa kule ehorire nginya itangi-ini ria nguria mai yes kona aria andikitwo Tekino ehorire au na nirona igoti riaku tondu mwiritu ara ni akuhurite nguo igicurĩtio riu kuu yes ndu kuona aya andu atehurire mbica ciothe agacoka agaitirira mitandao-ini na hagire mbica ĩrĩa ũkinyitĩtwo riu mwe ngurubu ĩrĩa mũrahũragwo mwe ngurubu ũtekũmenya alikushika yes muikarite thi na thuri na akiandika haria no ari make sure ni make description arandika niwe ahuritwo nginya na ciana ciaku ahuritwo nginya na ciana ciaku akandika hau na kata utu surprise tena ciana ciaku ithatu akandika utu surprise tena na mbica irakibuata ni ironania ni igongona tondu gwi kumwe ngirio kuu thiini ukire nguo koguo niguo kamenyeka guku ni gwake guku ni gwake mucii guku tuti handu maracemanirie mukawa-ini aca wamenyeka wega mici nayo igoke karora kamera uria cikaire irarora mbica-ini icio na kamera cihandĩtwo mucii ucio kana kuri kamera kana kamera kaguti na kwanĩkire kũrĩ andũ ega na kũrĩ andũ oru
So sometimes by the way ni kule ndo surprising. Yes. Na magogona ine. Igogona by the way igogona riaku. Ni uretanite. Na kule ringi gicagi rwari ruracio kana kurari kiria. Wakora he mundu hau reke nguteithie ngwirema. Ahuri to bica kahuru ginya na mutungatiri. Ora hujagia ko. Ahuri to ginya na mutungatiri. Na the word was on point. I'm telling you. Me with the Reverend Goge. They gave us a good one. Azoka haikuru kahau kiada. Ate akandika ate it was nice meeting one of the legend Goni Wadhuita. Yes. With the legend. Nikuroneka background yothe nironeka. Niko ngona rimwe tondu ekirite mbica fote. Dikire hau. Akioneka. Mwacoka na ene mwe handu mukihuritwo nake mutiramenya ni egwikira. Aca. Tondu riu no amenya mundu okita kwete reke ka selfie gaka. How by the way? Okay wandikite love at its best. Yes. Kata and his wife. Ikona ndirakoretwo. Ndirakoretwo ndihariirie wega tondu nie ageni moka ndiramba kumahangira. Ndirekire. Ndokauga ndaka mundu cio. Egwire. Tokwana thirikari ikirora makenzi turohere andu amwe tacio. Tondu matiratu twarithia wega. Aza. And it is not fair at all. Yes. Na wagithia ni glad she. Nimesalimika sana. Kuma Korea Kariobangi South. Agatugeithĩria murume. Etagwaja. Monica. Wa Kariobangi. Masina ma plastic kabisa. Yes. Masina plastic ginya ithire. Mugothi araiga ndage ukagwakwa. Anika mwera ikara. Akoguka agura bisari. Iko isto tirenda ageni. Acha. Mundu na ikarie muhahe kwa kere thiko iciri kwega. Koga waka kuhura bisari. Oka gweka ati huritwo hau. Irungu rwa kire rwa pamutiri. Gacoka ugekira mbica icio no gathi guti handu tekirire description. Ndithie mambara uhurwo na iria. Enda mundu ngikuria. Oti utonye gwakwa urahura nginya mbica ya muthurira wigite murati na gatagate ka maguru. Teo orati ona Kenya. Was this hard print? Yeah, was hard in print. Kwenda. Leo kugeithie niri. Akahoteka ngita cieke atia kunywa ni enda tugenga inike ni kihoti ine munene na ngai ni kihoti etagwo Betty Pio. Asante sana. Ndegwa muthuri kurajoka ndanathie kanitha Sunday hitukite niki ndathire ona wira mari ndarokire itumi ningege ngarenda kuraga ki hau aya aya onginya kuraga Natigira kuya kwa kaina na gukuthi ake hone hacha ni pone. Yes, hata nitambua na thike nene acha ni hici kora go standardify tatu riu sa de rosine ri ne okirire nigetha thia ati akahingire ngui nona kindu mathaine ma kindu ithaine ria kindu thaa imwe na nuthu ndu gucandukiragwo tene utigukiragwo tene. Yes, na akiuma guthie ukihingira ngui ri na akihingira ngui riu haria ageraga ri ni haria ati dirisa wanyita akihituka ri kihi giake ri kia dirisa-ini ikimwira wewe kihi giake akimuthitura akiura ri kiguthwo ni ruthingo kiambia kwegetha ugurathie nginya mande ira no agethaga nginya ira ngira karatathi kira thiri no agethaga na nyonete monia dawa yako ndoraga mwana ri anyuite mai agaloka mutwe zara via de via zara ide ira
Mutumia ngora yana ndeto icio. Arera ganyina mburu. Ndanagia kuhingura. Yes. Akimakiria ni murwe. Rucini. Arega thai. Akana kumuhitira agegethaga. Kaya lagi madara. Kiurui. Ndio kulika koiko kianyitaga. Rari ga kwero nyita iniuru. Okaona, I used to do magic on you. Ganyua mae, ganyua ivo ithato iriarita. Ndingia kerekereiria uinukana no oragura. Nika wathondekera nginya guthondekire nginya hone. Tuke nyumba. Na kanopi. Then ukiona moto tozia keja mole niena ni kesura. Na kwa. Mole zio nararia. Dika ndikira githirire. Rozia nari. Yari kwa nakoro. Bio by the way. Yes. Niye kwa kegeje koguo ri. Ona ngegethaga ri. No ndike kunyange. Getha muthenya ongiri. Undu by the way ukoragwo hakiricie kuraihu. Yes. Especially tha riu tariu. Na we compound mundu urahingira ngune kwa compound gwake. Ni gwake. Compound ni yake. Yes. Na koguo ndari undu ungiara expect. Ate kwena kindu kingi na ngui eja. Na tigo guo. Yes. Ndanona mwana agikaja. Akiuma weri. Ndanona kihi. Nditiguo. Yes. Na kio giacoka giathie kiamweterera ndirica-ini. Keigwa ni ahingura murango wakwa bedroom yake. Aiga kindu gitagwo ngui. Koguo ni gucoka acoke ngeja. Aingire nyumba. Ikaguuria kateini uguo. Kamwira ma. Arigire muthuri uranyuite njohi igiri ithatu. Ore de kuna manya guyu maja ko te kindu kigikoroge kugia gwitigira eni nenge kugire ngiricia gureria no ko na mundu ucio rakohaura ngiricia gubaire yautira itire omagethi oguo baire ndui it was unexpected. Yes, ngiricia kumathaine macio ri ikoragwo cie very far withiguo no wahingira ngui riu ngiricia ku itire na danger ate irona asa itire kwa dirona asa ugacoka tuika ate ni kihi giaku ona ngiri mudaithia ngurite horo wa mutumia ora ningwirigite nake gwika ati kwa guthitora murume mutumu nake aharuka na kiuneka kuguru by the way tondu nona uguo andu mabataga stairs cia nyumba aria magekite nyumba cia ngorofa gutiro mabataga na ithiri onagua hena murango haha mutumia hithite hau ni mutumia we hithite akimakia murume nake agicoka na thutha ri agikomera cuma eno enyitagirwo yake ria ya stairs arukire nginya thi na kiuneka kuguru amaketio siro cio gicoko siro atia muthuri mwega akiri wakani akanitha kimuheire amuyoirie nginya akiona no ne athuaga nini nginya riu Zemaragia nake ngamuria kaihahura ri waurite orerire ni atia guku tukane gwithuithia ndanywa igiri ndwe tuwa mundu wa disability tukuguragira mai guku we eto manya na mukagu wako haurire wewe ugaga niwe rata story yo akaga mwana ngethua ni mutigethire ngeti na brasta accident ndalire yaka ari kinya na brasta kuguru yes na brasta kuguru na mutumia wake ya mutumia mwega wa kanitha ugugika atia na mutumia aku ndoi no uri active githemba kiu wiguo githemba kiu mutumia kane kumutestia akiri kumugo akiri ithako riri atumia mendaga yes atiga mutiga tuika mo busy atakana mo serious muno tugicoini riu abatire riu hithe iguo kiambata akehitha na murango guo riu ni wetereire ukane wendo ucio by the way ni wendo ukwenda eni agakohahura na tondu wiguo ya piuri ta muthuri uregetha ri wewe apio nigathako gaka kihiko-ini rie nyina mburu ni anjirie ndio ithako kogo ni amenyaga na tugithaka ni anjirie we ndona ndio ithako we na mwesawa tuko sojo ni fata ni akimenye
oyo arahurwo ona ke no na mezira matikoragwo me handu ureciria danger wacoka umirirwo ni kiundu ni ta wigwete kindu ta wigwete rori tareke tuge ta unyira ngari ndari kuo nwanyita wabata bedroom we wika egitiguo tuge ko mako wiguru wabata we wika ri uhorie thitima ukome ohede no waigirira wega gatoroka renda gukari ira kindu ta beare ngende hituka kou egoithie kindu tatawa kana kindu kingi uigirira andu kigwe kwina nduma eiga oigura gia ritho ugo ukona mundu wina homa erothi wa waiti ukona mundu wina homa ukamba gwikundikaniria todo la dole tozi wika ala ukikautia switch korako mogo matira ina matira kaje matiro eka riko ina bora wina indete wake mudia ke vitima wa mudia vitima ukora gutire ke ona ke ukona na nyama ne kendo kiago wa hau kagoto ni uraigete hau niko gekatia niko kagwa ukaigua wa humo kai no ru ningi ukiracoka kuona toro kwa mundu wetigetie na majini wese tareji agikono koragwo na karuku kara ka muthuri ka bedu mugaikara wakagucia wakaiga ngui oro ni gukomana go mwana mwe kwi micie gata gakoma nona habigo nginyaga kaigagirirwo hau kana ruhiu igagwo hau eri jora kariga anything can happen. Yes, so ndukoragwo ki expect na ngiona mundu athitukaga mundu no aguthiturere ke guteithie ngwire ona ciana no iguthiture muno uthituke by the way nginya undike riu ciarege ndathire nginya kanitha anyirite mai ekire karatati kawaida ekirite nginya maratari eli vitali riu da koro hena riri njigua ati ni diaphragm riera rikoragwo hena space ya riera eni diaphragm riu yambataga riria taguo ni kwambata ugithie kwari ugithie kwaria gagiria warie ona hega thuri by the way gadakwete horo wako getagwo Charles Osborne gegethete miaka ina gathira miaka 68 Ago goithia goithirio ni ngurwe agithinja agathia 68 years kwagetha nani stop kwagetha marigitari magageria kumutuiria akerwo anyua ngando ni akira karatathi ekirita turatathi ndugu cia kindu atigitie agekira tu tuothe miaka 68 kwagetha nani stop tare watiga ugaciara kana akura ukoro gakariga wo kanike utakora hana andu ari angi uikarago ugethitoka we ukigambaga ta mundu wina mundu ngithiini urenda kwaria aguraga tondu kwirago mirimu ati angandu kenda kunungienda kurio ni mutwe na kandu ngienda kurio ni nda kana kaborio ni mutwe handu hakurio ni nda kana kaborio ni nda ukira kurio ni mutwe ri kiega kigituga gia kunyita wega kiugita iguaga mai utuikaga uncomfortable neguo ukarigwo ogwikatia nigetha ukageria kunyita maniuru ukageria kuhingiriria riera na gitingethira no eventually mundu agimara ni githiraga gigatiga gwika ri tondu gitingiaga ri nyamuno ukoraga ati mena andu agima ni nyokore makigetha gitingiaga ri we gitikugia no gwicianiriri ndiciria we no korogwo arogetwo ni andu amwe wa heneti tondu we na maheni maingi muno especially tu haria kire eta gwate haha KBC na hau thutha twathiaga ala jesi kadiezi oya ni amuru nake ndekwa ini maheneti andu magukana kumaindo mateinire ringi oya ni awazamania ego koikia wathie mukarikania na mundu ni ciringi 400 yes na ni wiki imwe wacoka mwira ndike indara kuriha agicoka guthikiriria ri yes hindo gutire thimu ri akamenya unyitete barabara ya kwambata ya Nairobi yes na gaka ndukaina ringi ugithagia ndukata kwerwa atia tukirio aziro kwa muganga
gathie kaseti gathie kaumbeko oereirwo mboko ekeinaga Mwana rwimbo rwa nguru ya hiti ekaria mukwa. Yes. Ekwa mugange ekaria mukwa. Agerwo ni sawa riu. Mundu ni rathondeka. Ucio ndakaina ringi. Agicuka bathi ri. Agicuka bathi. Yes. Ageinuka. Ageraga andu ndigwa ndina kihoya. Ndio ni homa na kutondo utikire kindu njikite ndu atingigia homa. Oku jen turainira muno. Turainira muno. Miaka eri. Yes. Kata we mwaga. Ndio yake unoboduri. Owe gero gegetha tu. Okinya gikorwo gigia kiria. Lazio ciirwa athuri tia kuhahuragwo. Ona atumia ni mamenye uguo. Toke hitha au ate hithete au ate ni mundu ati wetereire ati umuhahure. Oko muhahura akue. Na ni mundu hahuka ni gukorwo ati hakiri ciake itire undu tocio irerigera kana ireterera. Na no by the way maita maingi. Reaction ni maita onanga matatu. Kwe mundu rugamaga riu hau. Agatuika riu ndari undu ungi. Gathitima. Agamunyita. Ndari undu ungi riu. Kwe wakura. Uria itagwo flight. Ni kura. Tondu ni akatia. Ndoni hahurwo. Na kwe wako fight. Ni hare mundu ungiput up a fight immediately. Omuhure by the way akamwiria menyete ni kumuhahura gari. Utandu nduri na magego meri. Yes. Yakuhurite taki. Kuri andu matari akuhahuka. Exactly. Kiriekaga we ni akoragwo na defense. Defense system yake ni immediate. Somokaga hau. Hau. Na andu acio ni marwaga na miruthi. Yes. Ukaigua mundu ni aroragire muruthi ukarigwa aroragire muruthi atia. Ani wacio. Na ngere une kura. Makanyitwo ni muruthi makario. Na ugi wakuruga mau muruthi ukarigwo wenda kureciria ati muruthi ukarigwo nikieciria ukamunungera ukaigwa nduranunga wega ugathi. Wakura no ngi harigia na casualty. Weta njira mwana wangu arugambite ndirica-ini rucini. Yes. Na ndureciria na ni ukirite. Baile ndagira ngaigwira muthuri ucio tha muno. Nakona ndarerete wega. Yes. Aikoro no nari utari mwega. Asa ona no korwo mwana mbathi ona akenderari no horo. Ndwagu gonakio ni ciana githemba kiu. O ndarerete wega. No utuika murira ciana ciake muno. Ciana ciake igakira ikona atiriri. Ikwahurage riu. Aja tushitue dadi. Na kwaja ane joe. Tonga toka ne jua toka twaje ati dadi. Nimeshtua sijui nani. Ukamenya tena kwani kukumangira. Akamenya ago ukewacha nikuambie. Kila siku utafikiria kufanya kitu kama hiyo. Kila siku ambao utanistua wewe. Ndio utanitabua. Begakira akamenya ndigikatia. Uyu ni mwaki wa gutara raiu. Ugukehahurwo ciana ingi kwahurwo tige kwaria kuma hindi iyo. Wambagirie kwaria ciiko. Ukerute. Na kwaria gukoragia ati nikigeathire na mbere aca. Uri mwana wako wa miaka ena. Mwana hithite ndirica-ini. Ara makoga mai ni koragwo ahogirwo ni muka. Ora ni tangigitikia. Mwana hithite ndirica-ini. Arogire ni muka. Yarogire ni muka amuthukirie. Athukirio ni muka. Atire no horo wa ciana hau. Ndira expect ati jenda ni wagwa thikarite hau ndirica-ini. Ati ukihituka ngwire ma. Ndigwetigitige no ikare ndirica-ini no ni njuyo nake ri no haria agaringi njira handu akihagurira. Ogwano mukani omwire atiriri miaka yaku ni hitukite ndungihota nduri na coka bicoba akuhahurwo kwagera tu ocokera kiagetha kiu giaku kiari gia tene joka hatu kiaria eri na no wagatete eta wagatete kana wagatoto ndari tha okora inuka wa beki nyagigathira abothi ukaone ogetegwa tu na operation yako ni na kiagetha akurutwa ndamepo nigetha ndige kuegetha ni uturaigwa ati wirungurwa cyber knife ire rahingũrirwo muthenya ungi yeto cyber knife ino mahiro ino raruguragio muthenya wa ira ni his excellency yes igwe ko ni kurarorwo ni cyber knife na ndiraigwire kaguo koguo gathesa harekera iraruta kiria renda ndirabatara gutinda ati ugitemengo nasa ana ri no ro agutemenga asa igwa ati wi ku tuico wako igua ri hahurirwo ni murio wa miaka ena twina harambi tondu arendekana milioni 6 kuruta kiagetha
Ala mathoire makauga na kano mamanyina gwethambia tiri undu uciarĩtie na marigitari gutire kigetha kindu kinyita mundu anyitaga iniuru uguo gigathira kana ugekira karatathi ga thigara wekira karatathi haha uguo na niki giatuma turathathi turia turunitio twarina kigetha ndio ndu ngucia ga thigara ka njohi giathiraga hau direct wekira mwana exactly umone akwenda kwira ciana ciake atiri haria miaka kuringana na miaka ria kinyite miaka baithe yo taguo ne kuhahuru tondu ringi hakiri koragwo igeciria maundu maingi at once ona ntiari wi muhahure muno ya ne thirikari guhahuritwo bio tari guthikiriria Makenzi aretwo Makenzi ne ukuhahura kwanyu ukahahuka ni undu wa kwanyu maundu mari urona na mari uraigua hau we turi ahahuku ukuhahurwo kwaja urukurwa ati ni uranyuite tankari Bisoka wongera reigo hangofa yayo kunyitite ni kuingirite gukuingira wagere kuyuria riu ri gwikandi kunyua kithire na kio kihe gyaku gitumitwo ni shaitani gigwetereire ndirica-ini ukihituka na nduri mundu tigire nyumba yo kirite aca no mwiritu wa wira wonire wewe waiga atiri ngui ici ciaku tondu rimwe ni ciegurukagia ri wenda wenda uciikaga atia ukahingira ni wohingagira na iria gatha 8 woka utuko niguo ihinguragirwo woka na ihingagirwo woka we no ucihingagira rucini wokira ni we ciui uti mundu gicio nyumba mucio ucio utari kuona ucihereirwo irio kamwanya-ini exactly riu haha ne wacoka wokira uria ukiraga kiroko na hindi yo we ni uranyuite twaku tuiganona no racoka urachase andu he muiki mwega muno roragia kuu ametagwo ekirite nyamugu ciarukitie gukoguo na raini ya kiria ya twitagwo tunyamu tu twatothi twitagwo short glass arukitio guo hana mundu akuria Texas na Godfather na buti na bandana agirona ona konoki rekende jetie short de moe namba kana ne kikare kando kidogo Pari ka shoti icio cia 600 utukanitie koguo ni 3 ewe ke kunyuite yumeriku akwira ukunyuite whisky no ugerie brandy we na kamino wekira imwe aya sawa karinga kamino imwe ndio nake shaitani agwetereire gwaku mucii na thuru kihigi etere uganokeria kihiru cini tene ukwegetha tu ukwegetha tu ukegetha thiko 3 gitari giathira nani stop ukaimana mutumia ukwira githie thibitari wathie thibitari ri wathie thibitari njiguaga no kumoya mamoyaga mundu otora ona kana gekagwatika kereruka he undu mekaga kanyamu kau haria karera kau kariri gakauma agucia no nginya uhurwo nginya mbica kau ndokiritwo kiagetha gucia na ndo ngiri 200 atiriri kiagetha kugua ni wagitwara thibitari ndikuga mugeretie maundu maria mothe makwanyu mui kindu kia mbere ni mbica kero no nginya haha no nginya uthie mbica hena mbica ucoke wikirwo nyamu iria akiria iria ikiragwo tunyamu guku uguo ngoro-ini na ki icio igoka ngiri 70 ndwagithimwo heartbeat kuma ucoke thimirwo cukari basi igoka ngiri 120 no thimirwo kiria no thimirwo wathimirwo cukari coke thimwo HIV ukirikaria na kuura ni kiagetha ri ngiri 170 ukaneana kadi kabirwo 170 na kadi yaku rugamie milioni 2 ari kiagetha tu acoka magetia ukagonio anesthesia kuwe na ndagitari wa anesthesia ukagonio magoka na kanyundo ndui ni maramenya haria karira kauga kwaku na kanyamuko komu akaringa ukereruka ukugagia gathira ugokira ukairuka ukamatigira ngiri 170 urizo kiagetha